O rĩngĩ mwĩroreri, ndagĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ya kĩeha-rĩ, nĩ atĩ Reverend Ben aka Mũthee Kĩengei wa Toria nĩ akĩrĩ na maithori maingĩ mũno, na thutha wa gũgĩtuĩka atĩ nĩ agĩcĩte ndeto ya kĩeha, na nĩ ndeto ya gũgĩkiuga atĩ nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩtigĩtwo nĩ tata wao ũĩkaine ta Auntie Jerusha. Mũthee Kĩengei na maithori maingĩ nĩ agĩkorwo agĩcia memory iria makĩrĩ nacio makĩrĩ na tata wao. Akĩandĩkire harĩa page-inĩ yake ya Facebook agĩcakaya agĩkiuga atĩrĩrĩ, "Tata wa mũndũ nĩ nyina, Auntie Jerusha, I remember how we used to sell maize and mitungo in Makutano Nakuru, Eldoret Highway, and your words were Ngai nĩ agatũrathima Beni. Tomorrow as we lay you to rest, I am at peace." Koguo rĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Pastor Ben agĩcakaya tata wao, na nĩ agĩkoretwo akĩririkanĩte ũrĩa magĩkoragwo magĩkĩendia mbembe cia mĩtungo kũrĩa mwena wa Nakuru Makutano, na agakĩririkana atĩ ũrĩa tata wao agĩkorwo akĩmwĩra Ngai no akamarathima, na kuona atĩ kwa kahinda gaka gũtirĩ ũndũ ta nganja atĩ Pastor Ben akĩrĩkĩtie gũkorwo akĩrathimwo, agagĩkiuga atĩ akĩrĩ at peace. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgagĩtũma ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ Pastor Ben o hamwe na famĩlĩ yake, na tũgagĩkiuga tata wao aromama kwega kuraga. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.